kwiragwo kaba gukorwo na indo nini no tia mwathani gukira gukorwo no tonga muingi no mitangiko igakurumirira ni kwaga kirathimo kia mwathani. Muthenya wa muthenya ati tureririkania ati mwaka-ini wa 2015 muthenya ta wa muthi nirio kuria bururi-ini wa China andu metikiririo gukorwo magiciara makiria ma mwana umwe nyondo hindi yo gabere-ini watho ucio wagathikitwo makiria ma miaka 35 tondu andu ni maingihite muno magakiria bilioni 1. Ndoka ngumenyithia uria bururi wa Kenya uhana no mbere ndaya maya nimo tukuhaririirie. Thirikari kuga king'uki gia coronavirus kiri iguru gukira tene na kuria andu mehuge. Muingi ni utiganeirie kurumirira mitaratara na mawatho maria magathikitwo makuhurana na gutherema gwa coronavirus. Munini wa kiama kia Jubilee David Murathe ukuruhania William Ruto na jama ya kuriukia gikundi kia Mungiki. Jitekeria tukorwo tugitwarana nawe ndagika ta 25 ogwo ngoro ngikumenyithia uria kuhana na no uthie nenda-ini cio kinyaniria Kameme TV Kenya kuni gwa Facebook na kwa Twitter ni @Kameme TV Kenya kana ndumiriri nguhi hari namba-ini ya thimu 2112 ni njitagwo Mumbi wa Wanyoike ngikunyita ugeni muno makiria thiini wa Kameme matura-ini mwathiriri na njira ya shiko etagwo Wangui wa Mwangi. Tukiambiriria munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe riu arenda mendekithia maria mothe maheanitwo thiini wa ripoti ya BBI makinyanirio hatari gucenjia kindu kuona ihinda riria muingi na atongoria mahetwo kuheana mawoni mao ni rirathirire. No mwena-ini wake munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto akiaria mwena wa Kajiado arenda mamwe ma mendekithia macio marungwo. Nugari wa Kamau na ripoti ino makiria. Ithatu kuma ripoti ya muthia ya BBI ya rugorio no rugari ni wambiriirie kwambatira ona muingi utari uragia na mweke wa guthoma ripoti ino atongoria makirugama na mirugamo yao ya uria mendekithia maria maheanitwo ripoti ino megukinyanirio. Munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe akiuga kuhingura ripoti ino na kwambia kuruga mamwe ma maria mendekithitio ni gucerithiria mihango ya gukinyaniria mendekithia maya. Tigituika Deputy President ni atwarite mawoni make agacoka riu nyamu yo imaningi no arende hinguranio ringi. The people decide na hau riu niho turi na ndi agirirwo ni kuhingurwo ringi iketwarirwo muingi ogwe hana na nikio munene aratinda akira andu methomere. Mĩario nĩ ĩkĩoneka kwerekeria munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto uria hindi igongona aria kuruguria riboti ino mwena wa Bomas endekithirie mamwe ma mendekithia maya mamurikwo ringi na uyu noguo murugamo uria akinyiriirie ari kaunti-ini ya Kajiado. Sio lazima maoni ya kiongozi iwe ndio maoni ya maana. Maoni ya kila mtu ni ya muhimu. Tuketi wote meza moja, tukubaliane, tupitishe, kwa sababu inawezekana kuwa na win-win constitution ambaye kila mmoja anajisikia yeye ni Mkenya. Ni atige kugiria 20% hiyo toiga njega ikike. Ruto hamwe na boto ya Tangatanga makoretwo makionania kwaga kuiganira na mendekithia ma ripoti ino na gukinyiria riu gutire kuramenyeka kana ni megukorwo magikuruhanio mibango-ini ya ukinyaniria wayo. Sisi tumesema hakuna kitu ya lazima, na nataka kuambia watu wetu wa ndugu zetu wa ODM, hii kulazimisha maneno ndio inaleta hasara kwa dunia hii. Wanakataa kutuita sisi wote ambaye tunakuunga mkono, wanaleta adui ndio waje. Mimi nilisikiliza naibu wa rais vizuri sana. Sikusikia akipinga. Kuna wale pengine walifikiria atapinga. Alisema wakati wa kuzungumzia na kuzungumza na kuchangia ile ripoti
imefika. Naona thengia wa President Uhuru Kenyatta kuga kugia na wiguano niguo tigakorwo no ng'ethaniri munene wa atongoria hindi o kinyaniria wa riboti ino na mĩhang'o ya referendum nginya haria tukinyete maundu maroneka guthie na mbere magicenjagia no ng'ethaniri uyu ni wambiriirie kwiyonania gatagati ga atongoria matiganite. Tuache lugha ya lazima, tuache lugha ya kusema ya kwamba ni hivi na kama sivyo tutengane. Hapana. Kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ atongoria bunge cierĩ magakorwo mwena wa Naivasha makimurika ciĩgiĩ riboti ĩno rĩrĩ nao magavana matanyĩtwo gũtũngana mwena wa Mombasa na agenda oro ĩno. Sema nobody can stop break. Alafu huyu jamaa tena atakuwa rais, appoint watu wengine, wewe hata utakuwa sub chief kwa huko nje. Itakuwa ni hasara. Umuthi ameba kamĩtĩ cia watho bunge-inĩ cierĩ matindanagia ikaro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na nĩo magakorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũthondeka mĩtaratara ngũrani ya watho ĩrĩa ĩgatongoria bũrũri ndeto-inĩ ĩgiĩ referendum. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe niakuruhanitie munini wa mutongoria wa bururi Dr. William Ruto na njama ya kuriukia gikundi gikirira mukana kia mungiki gitaru-ini gia gatagati wa bururi mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022. Murathe aritie riri Ruto atanyitwo gutabania icera ria gitaru gia gatagati wa bururi kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ. Mĩcemanio ĩrĩa Murathe agwetete ta gũkorwo ĩkĩhũthĩka kũmba ikundi ici cia nyanake. Maura wa Gunya nĩ mwandĩki witũ. Rũgano ya kĩũteti gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee David Murathe ndĩgũthiraga yatĩra. Rita rĩrĩ kiumana na icera rĩa Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na rĩrĩa atanyĩtwo kwambĩrĩria muthenya wa rũciũ. Kumana na mĩcemanio ĩrĩa Ruto akoretwo agĩtabania gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makĩria ya mbeũ njĩthĩ ĩcũngĩrĩirie Murathe kũmũkuruhania na njama ya kũriũkia gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa mũngĩki. Akiuga mĩario ĩrĩa akoretwo akĩhunjia ya kũgayũkania itonga na thĩni nĩ njĩra ĩmwe ya kuha mbeũ njĩthĩ kũingĩra gĩkundi gĩkĩ. Andũ aya nini matarĩ mawĩra makoragwo merĩndĩ kũingĩrio ciama ta icio. Okay? Rĩu ĩno ya hasra noguo yerekeirio. All right? Atĩ rĩu inyuĩ andũ arĩa magirĩtie mũtonge nĩ andũ aya angĩ. All right? Na wona manjĩria kanyamũ kau gathiĩ raini o ruti o yathirwo nĩ mũngĩki. Gĩcagi gũtirĩkomekaga. All right? Atĩ tondũ wĩna nyũmba ya ihiga wĩ thũ. Ruto atanyĩtwo gũtabania mũcemanio wa mbere kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa rũciũ mbere ya kwerekera nginya Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na arĩkĩrĩrie na icera gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Icera rĩa Murang'a mũthenya wa rũciũ rĩrĩ rĩa mbere kuma ngũĩ iria ciayumĩrĩrie mwena wa Keno na igĩtiga andũ erĩ makuĩte hĩndĩ ya icera rĩake rĩa mũthia kaunti-inĩ ĩno. Andũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mabangire atĩ nĩ aragirio ona andũ nĩ makuire. Tondũ gwatuĩka nĩ ekũgirio gwacokire nao makĩbanga njama ĩngĩ atĩ ya gũka kũmũgitĩra. No macũngĩrĩro nĩ andũ makuire. Na kuma rĩrĩa ciana icio ciakuire ona gũtũma rambirambi kana gũthiĩ kana gũmacerera kana tũthiĩ twaigua. Rĩu ningĩ nĩ twaigua nĩ acoka. Murathe ũrĩa kwa ihinda akoretwo akĩng'ethanĩra na Ruto kumana na mĩrũgamo ya ũngũrani nĩ akĩrĩire nganja gĩtũmi kĩa Ruto gũkorwo agĩtabania mĩcemanio na gĩkĩro kĩnene gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ya mĩcemanio yake kiumia-inĩ gĩkĩ Ruto atanyĩtwo gũcemania na ikundi cia mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na atumia ta ũrĩa akoretwo arĩ mũtugo wake. Kũrĩa akoretwo agĩkĩrĩra tabarĩra cia gwĩkũria cia ikundi ici igĩrĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ gwĩkĩrĩra nganja mĩcemanio ĩno. Na ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa mũndũ aratwara gwitũ gĩcagi. Ararega gũtwara kũndũ kũngĩ nĩkĩ? Arega gũtwara nyamũ ĩyo kwao nĩkĩ? Nĩ ũramũigua mĩtwarĩte ikamba-inĩ? Nĩ ũramĩigua mĩtwarĩte kwa mera? No gĩkũyũ-inĩ ararehe nĩgetha tũcakithanie mũndũ na mũrũ wa ithe na mũndũ na mũrũ wa nyina. Na hau nĩho tũrarega. Aroka gũthũkia andũ aitũ ciongo nĩgetha athondeke njama yake ta mũngĩki thĩinĩ wa Mount Kenya. Nĩ ndũgamano ĩroneka gũthiĩ na mbere kwa ihinda gatagatĩ ka erĩ aya na aruna ao
matuko tororete magĩtanywo kũruta mwerekera makĩria wa kĩũteti kuona mĩcemanio ĩno nĩĩtanyĩtwo kũnyitithio thing'a ona makĩria. Anaitwa Mayaka. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Ngwamba gũikĩria o hanini no ngũririkanie angĩkorwo ũrakũngũĩra mũthenya waku wa gũciarwo mũthenya wa ũmũthĩ, mũrakũngũĩra hamwe na mũtumia ũmwe ngatha ũĩkaine ta Ellen Johnson Sirleaf. Ũcio niwe warĩ mũtongoria wa bũrũri wa Liberia na mũtumia ũcio niwe warĩ mũtumia wa mbere mũirũ thĩinĩ wa thĩ ng'ima gũkorwo mũtongoria wa bũrũri, na nowe mũtumia wa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gũkorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri. Athanire gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2006 na 2014. Nĩngũcokereria na mangĩ maingĩ ngĩroraga ndũmĩrĩri ciaku nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.